Ngucanio nĩ yumĩrĩtie igũrũ rĩa nũũ gũtongoria kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngucanio ĩno ĩgĩũka thikũ nini thutha wa Minista wa ũgendi Najib Balala gũthurwo gũtongoria kambĩini icio. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gĩcũa-inĩ Ali Mwasaho na Matano Chengo maugĩte Suleiman Shabal nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akinyavara kambĩini cia president mwena ucio. Sisi kama viongozi wa chama cha Jubilee Mombasa hatukuridhishwa na kitendo hicho, na tunataka kuwaonya wale walihusika katika shughuli hizo, kwa sababu tuna habari kuna mipango ilipangwa siku mbili kabla ya mkutano ule ya yale yaliyotokea. Maratetia Balala gukorwo ari kihumo gĩa utiganu uri ukoretwo ukionekana gĩcũa-inĩ kuria rĩu moigĩte ndũgamano ici ciathiĩ na mbere cia gũcũngĩrĩria Jubilee gũtĩ ũhotani tarĩki 17. Sisi tutahadhari akifanya mkutano wote Mheshimiwa Balala ni lazima amuhusishe nani? Suleiman Shabal. Tũrĩ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, agents makiria ma magana kenda kuma kĩama kĩa Jubilee nĩ maheanĩte mũkana wa kũgomera gĩthurano gĩa tarĩki 17 maga kũrĩhwo mbeca ciao iria marĩhwo thutha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa tarĩki 8 makiorota Gideon Mung'aro na kũrĩa mbeca icio. Tafadhali hili jambo lisimamie wewe mwenyewe. Jitoe wazi, utuambie ni nani exactly alipewa pesa ya agents Kilifi County. Hii jambo ni limalizike kwa haraka na upesi. Agents wana uchungu, na mtu akiwa na uchungu can be easily compromised. Na opponents wetu wakijua siri kama hiyo wataenda watanunua wa agents. Na kwa kaunti ya Nyeri, mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua nĩ arugũrĩtie kambĩini cia kũhũrĩra irebe President Kenyatta igĩrĩ-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwegwatĩrwo kura na gĩcunjĩ kĩa 100% tarĩki 17. Nitwauga ringi na twahitukia na andu a guku ati no tukumucokia ringi na nindajiria campaign ino guku na nimuona ndina ngari na ndina maundu mothe indo icio turekana cio campaign yakwa na ya Uhuru wa Kenyatta nindajiria wĩra ucio guku Mathira. Gachagua oigĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kũrugũria tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra kura iria itacukirwo nĩ cionekana, akĩranĩra kũnyitanĩra na atongoria othe kaunti-inĩ ĩyo kũgacĩrithia kambĩini icio. Koguo gũkũ tugatwajĩrĩrie tuthie na mbere na wĩra nigetha Uhuru akagĩa na kura nyingĩ mũno mweri 17. Ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana gũkorwo arĩ maciaro ma rĩtana rĩa president thutha wa gũkorwo arĩ na gĩikaro na atongoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri.